All right. Good. Twira iguru kuri Facebook na YouTube. So wana link yo, share video. Wewe YouTube live, wewe Facebook live. Na barothi wa thayu ni njui ni mutwetereire muno tutiria cerere ihinda ria Ngai ni rio riega. Mundu akagira ihinda riake kuiganira ciganona no rigacenjio tondu wa maundu matiganite no ni tuoka twikuo riu muthi ni Friday tariki ni kenda tariki 7 ndicimenya ni hingia so iko Facebook share video iko YouTube share link yo nigetha tukorwo tukiingira twambiririe githomo hamwe iko twi hamwe share video share link ko wi githomo-ini tigirira na wa share uka like uka comment nigetha riu tuingire githomo-ini turia cerere ndaika nini but we are back gutiaga kaundu ta kau ni undu wa mitandao na maundu maria mangi mothe but twikuo riu pio ini ya kwamba gushare group ta 10 uguo na wewe cia ciaku 10 ngetha tucoke tuthie na mbere. Yes no me acuerdo ni uri rwimbo Frodo no me tocó ni kurora thae ni uri no me ni go grandizia by the way bari utarithi no me toko kaire gata hene toko ri gwa ndutete rwako ha ara ndo gari ganirwo mundu banyo na CD ni ngiamba kuina ni ngiri hai so karibu sana ni oigwa na buga jitagwo barothi wa thayu twina Reverend Kefas tukaga nake Saturday na ruciu rucini turi nake tukamuigua thaa githaini gia thaa imwe na thaa igiri hau gatagati-ini na makiria mothe riu Friday tukorwo na gikaro giki makiria ni undu wa kuhigia andu ni tukuona bara nyingi cirayumĩria thutha ucio ni undu wa program ino na ngoma ni amenye tondu ni njui ngoma no kweha ni arerorera ndagaga ngoma tweha nigetha Kristo thina mbere na kwaria na ntugiro muthe tuli the power of a sacrifice tando Friday ntando andu aria ringi matari hamwe na ithui tuli uhoro wa altars magongona tukiwa ni kuri magongona mega na ni kuri magongona moru. There is a godly altar and there is a demonic altar na tukiwa demonic altars ni kuri uri ciikaga ni ciika maundu moru tukiwa ni kuri family sina magongona matari mega tutingiuga ati gutire tando cikiri kuo na ndi muira wa maundu macio mothe have seen that na ni ngoretwo ni andu na njuriti ucio ni nyingi muno ni andu tacio kondu kwena magongona matari mega magongona mathakame gwitikanga okona kondu kou gukuaga andu na ikuo kou ciana irora murimu fulani hai murimu fulani winyitaga family fulani okona andu ucio ringi ni magoaga kibaba andu ta tatu tukiuga no hakone mwana umwe kiu no wekone kiundu tu kia mucukani toginya uko kinu kiogo no ngena ni monde undu ni ga pattern andu weri andu atatu kiu ni kiogo na itari kiega tukiuga toro uguo kwe andu maiga biashara kundu kustitheremaga itoraga iguaga tukiuga ni kuri those demonic altars na ni kuri godly altars kwena kigongona kia Ngai anega ona barothi gutiri kindu kiega ta family ina kigongona kia Ngai na ntu gucothira maundu macio na njira uriku muno na tukiona atiriri he uria magongona mamaingiraga thiini wa family no kore family ona ndui maundu macio mothe no ni kuingirire kigongona kiu na magekira gutigo uguo ugakora ati mundu wothe watuuritwo fulani akone ni andu othe metagwo wainaina wainaina othe ni magurukaga wainaina othe matigaga atumia wainaina othe ri magithi murimo madipotagwo magacoka guku kabisa na tukiuga andu acio matura marutaga iroto cia megicagi macoketio gicagi backwardness we cukuru na ni warikirie no urotaga we cukuru tondu nikora ni hena kigongona kiragucokia na thutha na kwigongona ndia menya borothi horo wa uthata nikiri the altar of barrenness nikuri andu makorwo nginya no thata no tugacothia hau muno so ndahutio ka recap kanini uria twahutirie Friday wengi iguri magongona na twari tiyo to haha how
rejection by the way kwa jiro to mana magongona tugithii na mbere tundu na nwega mundu aturamenya twi live YouTube yes Barodi wa Thayo channel Facebook kwa tukira Barodi wa Thayo page yes gikuguo the ni ukuhota gutuona Nema. share link ino ya YouTube wewe YouTube thikania murataguo utarona kirathi tondu ni makiri tucamanagia by the way gona kuo he mugambo waritio ni uri ukuite kana tamacio Barodi reke to betuge hatiriri number 1 aiko kwina kigongona kana ni mugambo waritio ni mundu wiho kana mundu wakuire katuke ha mundu ukuite ona torongo Barodi kana ni ritwa fulani tuge Kamau ni aritie mugambo kana nikite undu fulani na Kamau ciothe ni igwa kibaba ndanakona mundu uranjira ati Kamau ciothe cia kwao ni igwa kibaba na ni tando woguo ri ni mathinjagirwo mburi ritwa riu ringi aguthinjirwo mburi no nginya mundu ucio ugege baba na ndina case station na ni njiguite ukigwa ati mundu uria matuitwo to ni akuire ati nigetha mahorohie kiundu kiria kuhorohia kiundu kiria nigetha gitigoke ringi na reke ngwire na uthikiriria gutire kindu kiuru ta kurongoria mundu wakuire na gutire kindu kiuru ta guthinja tondu roho wa mundu uria wa uthinjira ri ni wa urongoria na wa urongoria ri ti kuhoria wa uhoria kwarahura no uri ukaringi so kimurimu kire kiamuragire gitingithira so ndunginina kigongona kia mundu fulani kana rito fulani utuitwo tondu no wathinja mbirira-ini na ndukanageri guthinja mbirira-ini ti mothe no ko hena rito utuitwo na hena rito you can dedicate that to nginya ricenjie na ndaheanire ngerekano ngiuga riakwa kinuthia ritiminite wega ngiuga ni kunuthia ni guthairiria maundu na no ko mundu uria utuitwo ri ringi ahikirie atumia ingi na gaka thina kena wina ko ona thaa ici ri wina wakana na ti kwenda ringi tondu ritwo ni mbukio ri nirio rigutuketie no maritwo no to dedicate you can dedicate ni dedicate ritwo riakwa ndathire kiongona-ini by the ni ngicaria kindu ngidedicate my name ngiritigithukanie ngiwaca ritwo riakwa ni rathime ni ndi mundu muhonoku ndikumuthutha ni ritwo riria you can dedicate that to nginya ricenjie no dedicate ona ko mwana ko ni ragio ni kindu fulani ri you can dedicate that name to the altar of God. Okay. Yes. Wow. Good. Twina iroto nyingi muno tutigucihutia. No andu ni marotete. We andu ni hakurota ri. Gatuga muthenya itakia gota iroto ota 50. Iroto ni nyingi. Yes. Na twacihutia tutikurikia na ni twarithio horo wa iroto ri. By the way. Thini wa topic ya mwanya muno. Yes. Twahutirie Friday tukiaria horo wa altar. Yes. Twahutirie horo wa sacrifice. Yes. Na tukira andu atiriri. Utirabatara kuruta mbia ugithie kwehereria igongona riothe no riri sacrifice ni ndu utirwo irutagwo ri gwatia so Barodi twambe tukitu atiriri ni kuri hinya wa igongona kithombiriria hau ni kuri hinya wa igongona whether ruto igongona ria mwana wa mucukani kana igongona ria mwana wa Ngai so there is a power of a sacrifice yothe waruta ni ri hinya wayo na nikionaga andu aria mathia kwa ngoma twanjire hau Barodi ri ukoraga nigetha uthereme ri meragwo atia ruta irigithathi riaku yes akaruta igongona ri irigithathi mundu ucio gatherema toro uguo heana mamu wanyu so aruta igongona nigetha thereme kuona ni ona kwa ngoma ni kuri magongona auguo kwa ngoma kuri magongona ri ona kwa Ngai ni kuri magongona ofati kurutwo kwa Ngai na ni mariko matafati kurutwo na kana uti igongona kwa Ngai ri ofati kuruta atia tondu ni abethererie mundu wothe haha ni kuri magongona kwa Ngai niki twi athinjiri Ngai orikana mariko mugite turi athinjiri Ngai na wira athinjiri Ngai thini wakirikane kuria gikoro ri ni kuruta magongona that's it so no he magongona tutangiruta na he magongona tukuruta so koguo Barodi twamba twitikanirie tiriri ni kuri magongona mega na ni kuri magongona muhoru na nigetha mundu wothe uranyita thikiririe na igue wega ri reke tuthome thini wa Thamaki wa mbere Thamaki wa mbere ithatu muharu ithatu na muhoro enye mariko mwita tiri Solomoni ni onanirie wendo wake kuri Jehova ni undu wa guthie na mithire ya kirira na watho wa ithe Daudi tiga riri tiga ni onanirie kajokera wega muno da Solomoni ri ni onanirie wendo wake kuri Jehova no igore mariko maruga ha no igore nyita wega muno onanirie wendo wake kuri Jehova ni undu wa guthie na mithire ya kirira na watho wa ithe Daudi tiga riri ni arutagira magongo tiga riri ni arutagira magongona na agacinira ufumba kundu kuria gutugiru
So magongona macio arutira Ngai ingi hau ni igongona arutira Ngai ingi. But verse number 3 verse number 4 muthamaki agithie hane hega muno muthamaki agithie Gibeoni kuruta magongona. So nuona Solomon ni mundu mwega muno no aruta magongona mithemba iri. Hena magongona araruta matagiriire na bado ni rathi Gibeoni kuruta igongona. Mariko mugita agithie Gibeoni kuruta igongona. Na ria moe karugano wa Solomon ri Faruthi Solomon ni getha Ngai amukire amuria atiriri niki urenda ukunda guheki mandiko mugite no meneke kire tukocio ni kuruta magongona na mandiko mugite onanagia wendo. So igongona riri arutaga onanagia wendo koguo igongona niki what is a sacrifice na githogo tugaga atiriri it is an act of love to show God how important he is in our life or in your life. Ni undu wa kuonania wendo kuri Ngai okimoni uria wa fata thini wa muturire waku. That's what we call a sacrifice. It is an act of love to show how important God is in your life. Ni igongona ria wendo kuonia Ngai ati uria wa fata thini wa muturire. Na nikio tuna ha Solomon ri kiria giatumire athie kuria Gibeoni aruta igongona riria ni kuonania wendo kuri Ngai. Na nikio ndamakaga niki araruta tondu aronania wendo. Koguo mundu wothe Faruthi oronania wendo kwi Ngai tondu ni amuhete mbeca tondu ni amuhete ngari ona no we ngari yake amwitore tari igongona kanitha ni tondu aronania wendo. Ati ni Ngai uhete indo ici ni Ngai uhete nyumba aronania wendo tondu Ngai no akuhonie. Ni arwarite muno wira mwathani ni urwanjikira ni ngwenda kuonania wendo ni uri ngikuonia wendo tondu na indo nyingi ngwika ni ngoya kindu fulani kana kanitha-ini ni ngogora speaker. So igongona ru waruta ri uronania wendo ni kituga kigongona niki igongona is an act of love. Very important, it is an act of love ni undu wa kuonania wendo. So ungiruta igongona mwena wa mucukani uronania wendo ko kwa ngoma ugithi kwa mugaga Faruthi urute 350 nigetha uthondekerwo family uronania wendo kuri u andu maigagirira na Faruthi ni wega mundu nyite haha mandiko mugite thiriri kuri indo ciaku ikoragwo ni kuo ngoro ikoragwo. Very important, kuri indo ciaku ikoragwo ni kuo ngoro yaku ikoragwo. So ugithi wa indo ciaku uciniane kwa mchawi uradedicate ngoro yaku kwa mchawi. Na hau niho Faruthi tugete atiriri mariko mugite enda mwathani na ngoro yaku. Okay, na niki kontrolaga ngoro kuri indo ciaku iri ni kuo ngoro iri na wenda mwathani na ngoro yaku. Aiko Faruthi wenda mwathani na ngoro yaku ri na kire kira control ngoro ni indo ciaku ri koguo ndungikorwo wendete Ngai na ndikumurutira magongona. So tondu igongona ruronania ngoro yaku wi ha uguo kumwenda na korwo arutire kwa muganga. That's aiko rutire kwa muganga kigongona kiu ri ngoro yaku ruronania kwa muganga. So aiko ni wendete Ngai ndungigiria indo ciaku isafu Ngai. So twatararia kigongona niki tucoka gabanga kirau kwe magongona ta Kristiano tutabatie kuruta kwe magongona ta Kristiano tutabatie kuruta. Number 1 ndungithinja kwanyu uthio guthinja mbirira-ini ati nigetha uhorohie irumi cia kwanyu kana kigongona gia kwanyu tuta Kristiano tutiikaga uguo hau na tutirarereria hau tutirarereria ndungirwo kwanyu thina uria wikuo uyu mufati muthinje mburi mugwanja kuhurwo na ta ni ahurunjukire ufati uthinje mburi uhure biashara yo magongona macio tutirutaga na Faruthi twitikanirite ri kirikano kiria gikorwo ni gwathinjagwo tondu kirikano kiria gikorwo kieri kiruru gia kirikaniro kiria kieru mark that. Na maandiko maugite thini wa Hibrania 10 atiriri kieri kiruru giuria Kristo agoka arutwo igongona rimwe na ria kuigana. Koguo Faruthi ithuĩ mĩtũrĩre itũ rĩ Kristo nĩ athĩnjirwo etaga tũrũme ka Ngai rita rĩmwe na rĩa kuigana. Koguo igongona rĩothe rĩa gũthĩnjwo rĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Kristo. Koguo hau eko hena mathĩna ndũngiuga atĩ nĩ ngũhorohia na gũthĩnja tũthĩnjĩre Ngai agũbĩrie kansa. Na mũini wa rwĩmbo rĩ agũkiuga mũthenya ũngĩ atĩ akirire ũguo akĩrora nĩkĩ kĩhotaga Ngai. Ngai akĩona kana amũthĩnjĩre ng'ombe ĩrĩa noru kana ndegwa ria noru akiona icio ticio acha ticio magongona macio ri magithirio macio matina bata no
kuri ru magongona koguo twambe tutikinire mundu wothe rathikire turarira haha igongona riothe ati rutire ngai ria guthinja ngai magongona ma guthinja ni arikanirie namo hau tutikanire uguo ni tondu o hindi yatumire Kristo agithinjwo ri arugamirie magongona maria mothe mari maguthinjwo so ira-ini tuminjamije thakame maguthinja ni maninirwo na nikio na Satan yatikira advantage riu gwake nikuo tigirwo na guthinja ugathinja mburi ugeto nguko ya white ya mwiri mburi ya mwiri umwe ona riu icio cia mwiri umwe kiongo kia nguku riniga acia niga na mathinjiriti haha kwa ngai ndurabatara ati urute mundu utonge Kristo ni arutirwe ta mundu nigetha utonge ai Kristo ni arutirwe ta mundu nigetha uthereme so koguo ndurabatara magona maguthinja Kristo nikire twetikanĩrie hau atuka tuge atiriri no ni magongona mariko metikirĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ barothi igongona rĩa mbere rĩtikĩrĩtio na nĩ rĩa bata mũndũ ũrathikĩrĩria igongona rĩa mbere rĩtikĩrĩtio rĩ nĩ igongona rĩa ngoro hehenjekangu ngoro hehenjekangu thĩinĩ kũrĩa Psalms 51 verse 17 spiritual brokenness igongona rĩrĩa Ngai etikĩrĩte rĩ nĩ igongona rĩa ngoro hehenjekangu ona ũngĩruta mbeca barothi na ngoro yaku ndĩrahehenjeka mbere ya Ngai gũtirĩ ũndũ ũreka ati ona ũngĩruta mbeca na ngoro yaku ndĩrahehenjeka tondũ Ngai rĩ aroraga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndaheana nĩ kĩ ngoro ni ngoro tu ndaheana ngoro ndaheana tu ngoro oya tu ngoro yakwa tondu endaga ngoro na Ngai ikaraga ku Ngai endaga uka guthamba kamari kumugite twitikagia na ngoro citu so endaga igongona ria ngoro hehenjekangu broken heart ngoro hehenjeka so no hehenjeke mbere ya Ngai igongona riu ni rikanagia Ngai so riu ni igongona ria mbere so ona tanaruta mbeca ciaku igongona ria mbere Ngai endete ni ria ngoro hehenjekangu no nyihe mbere ya Ngai no mwathikire no muigue no mutungatire riu ni igongona ria ndaga ria mbere ona tanahutia mbeca riu so angikuringira ciama ri ona wonekana we murwaru ri ndumunengere ndombe murutire igongona riu riu ni igongona ria mbere igongona ria kire barothi Ngai endete na riandike na ritikirĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nginya kĩrĩa kĩerũ nĩ igongona ria gucokia ngatho sacrifice of thanksgiving yes na nĩ andũ aingĩ maikaraga watana wako yone kĩo gĩaku hatirĩ handũ Ngai arokĩra nĩ hoya ndĩrahoyete Psalms 107 verse Psalms 116 verse 17 Psalms 116 verse number 17 Mariko mugete and let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare his works with rejoicing like maruta igongona ria gucokia ngatho Jonathan ria ni arutire igongona ria gucokia ngatho so no wega barothi Ngai aguhe wira ri Ngai akuhe muthuri ri wagia nyumba wagia ngari ri nduthie kigongona-ini kia Ngai nduruti igongona ria kumucokeria ngatho nducarie kindu nduthie na kio ndukirutire ta igongona ria gucokia ngatho that's it na nikio Jesu oririe atiriri ahonia andu ria 10 ri acio ngikenda meha Ngai ni koire biashara no ahoete muno ri manu wathire kumucokeria ngatho tondu rari murwaru na ni rahonire ri manu wathire kumucokeria ngatho ni kuri na tugucokeria ngatho kuuma muthaini wega ni ria tu igongona kuri andu ngamu muno tukumeta ngati mathia moko manini ni gucokeria Ngai ngatho i no ndio kaina muno ngathia okahoya muno Tero futhi ko handu ndekire ndahikania nathie kwira Ngai ni wega tondu mutumia ngukira andu marang'ang'ana kuona nginya kung'ang'ana gucagura mune kuona wega mutumia muthuri guko wina muthuri akiri kindu gia bata aya ni kwa ucokia ngatho no ngurehe hihi Tatikiria barothi Adamu thina uria inaguo munene areherwo mutumia maitho maku tumakuragire indo iria njuru ni maitho maku makorwo umarutite igongona turute mĩĩrĩ itũ ita igongona mĩĩrĩ itũ tungatire Ngai so riu ni igongona riega muno na igongona ria bata tofike kurimenya so igongona riu ringi ni igongona ria kuinira Ngai kuinira Ngai ni igongona kuinira Ngai ni igongona Ahibrania 13 muharu wa 15 na Jeremia 33 muharu wa 11 kuinira Ngai ni igongona ringi so riu ni igongona ringi ritikirikite
kuinira Ngai. So Ngai no akurathime, ona ko ina mathina no uge ni nguruta igongona ria kumuinira, ona ndina mathina ni nguruta igongona ria kwambararia Ngai, ona ndina morito ni nguruta igongona ria kwira Ngai ni wega. Ona korwo ndirĩ ndĩrahika, ona korwo ndirĩ ndĩragĩa mwana, Mwathani ndakwambararia tondũ kũgoca Ngai nĩ igongona. So maya nĩ magongona marĩa metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na ti ũru hĩndĩ ĩrĩa ũramaruta. Acha nĩ wega mũno kũruta magongona maya tondũ Bible nĩ ĩtũtĩkĩrĩtie na nĩ yugĩte tũmarute. So nĩ wega mũno. Igongona rĩu rĩngĩ na nĩrĩo ngũrikarikĩra rĩhĩngĩcaga andũ nĩ mbeca ciaku. Hĩndĩ ũraruta mbeca ciaku rĩ, ũraruta igongona. Hĩndĩ ndĩraruta mbeca ciakwa nĩ igongona. Paulo andĩkĩire Afilipi 4:18 akiuga atĩrĩrĩ, akĩra andũ a Filipi atĩ Ngai. So koguo barothi no nĩ kũrĩ hinya wa magongona kana nĩ kũinĩra Ngai kana nĩ mbeca ciakwa. Koguo barothi no ngorwo ndĩna moritũ na njĩra Mwathani onokorwo ndĩna moritũ nĩ ngũkũrutĩra igongona. He kanitha thĩinĩ wa Biblia etagwo kanitha wa Makedonia. Kanitha wa Makedonia marĩ na thĩna mũingĩ mũno, no mathaithire Paulo makiuga onokorwo twĩna thĩna nĩ tũkũruta mbeca citũ cita igongona. Koguo no njuge nĩ ngũruta mbeca ciakwa, ti tondũ nĩ nderwo nĩ wega handũ tarithie, ti tondũ nderwo ndute 200 na igongona rĩu mbia ngũciarĩ na barani haha kĩrĩ ho haha ngũci nĩ andũ mahĩngĩca ĩni na barothi nĩ ngũka njuge atĩrĩrĩ, itanakwa gũtarĩria bata wa kũruta magongona, na nĩ nyambe ndariha nĩgetha andũ mathĩte ũkĩruta igongona rĩ ũbatiĩ kũruta atĩa. That's it. Igongona rĩa mbeca, igongona nĩ rĩa mbeca, mamake matirĩ thĩna. Igongona tĩrĩtie rĩkire. So koguo magongona maya ũraruta barothi rĩ ũbatiĩ kũmaruta atĩa. Angĩkorwo niĩ ndĩrona nĩ ngũruta mbeca ciakwa ta igongona, na barothi nĩ gatũtĩkanĩria atĩ ciaku na ndũnaruta na wĩtĩkio ti igongona rĩega. Ndakage ngwĩre Ayubu nĩ mũndũ tũĩ mũno na nĩ mwega mũno, no Ayubu arĩ na thĩna tondũ maandĩko maugĩte ciana ciake ciagomana rĩ nĩ acirutagĩra magongona na magongona cirutagĩra rĩ. So igongona rĩrĩa Ayubu arĩ na thĩna tondũ arutaga ti na wĩtĩkio nĩ guoya. Na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici marutaga igongona na guoya, kũringana na mũhunjia njĩra no ngue, so reke ndute ngari ĩno yakwa. Yes, angĩkorwo no mũgũnda tũrĩ na mũgũnda ndũngĩrekania na ũkua ndaũneana, ndũkanaruta nyuma nyũmba ona kũrĩ andũ magĩthiaga gũkomba marute igongona. Ũkona mũndũ akomba 70 tondũ etirwo 70 ta mũndũ mwana njũrire atĩ rĩu igongona rĩu nĩ rĩagĩrĩre. Igongona rĩothe rĩ operate na mũgwanja, igongona rĩothe rĩ operate na mũgwanja. Nĩ igongona rĩtana mũgwanja handũ rĩtirĩingĩrana. No nginya ũkorwo na mũgwanja handũ. Gũthiũma gwete mũgwanja nĩki maithĩ barothi gũthiũma rĩ, reke twambe twarie nĩmenya haha andũ matagũkena no tũgwithanie gũthiũma rĩ, gũthiũma ti thĩna. Andũ arĩa mathiũmaga ndĩ mũthiũmu nĩ njihoro gũthiũma na njihoro gũtaũra thiomi, na andũ arĩa mathiũma na barothi na kumbe ũragwetwo ũrĩa mũraragia nake ũguo nĩguo araria, nĩguo araheana ũguo kĩndũ ume kana ũgwetwo ũgĩthiũmwo. Nĩ kũrĩ thiomi cia biũ, no nĩ kũrĩ andũ thaa ici matarikĩire kĩo Ngai. Thiomi icio rĩ nĩ cia igũrũ. Atĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ mũndũ wothe ũrikĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũndũ wothe ũtarĩ mũhoi no arie thiomi cia igũrũ, ũrĩa mwaria nake akaria kana akaragia ũrĩa areciria. Thiomi mũndũ nĩ aragia ũrĩa areciria. Kũigua mũndũ ũgeciria waria na ti Ngai waria. Barothi andũ arĩa moĩ kwaria na thiomi rĩ mangi gũcuka na thiomi kĩndũ akira hau me ngari-inĩ zĩla wona ta kĩrore ni ngĩkĩũĩ mũndũ mũrata wakwa rĩu marĩrĩ nĩ etauria thiomi na nĩ maragia na thiomi, maragia ũhoro wa mũndũ ũyũ ũikarĩte hana thiomi makamwaragĩrĩria na thiomi. So andũ othe arĩa marikĩrĩte ũhoro wa thiomi na gũtaũra no understand. So mũndũ wothe ũrĩ na thiomi, nĩ kũrĩ thiomi cia mahoya na nĩ nyendete mũno thiomi cia mahoya, nĩ cia mũndũ wothe. Inshallah kalelele kandiba icio nĩ njega citirabaũrwo. Thiomi iria ci thĩna ti cia mahoya, ti cia gũtaũrwo. Icio ũngĩaga ũgĩ no mũhũrane nyũmba, mũthuri na mũtumia, mũthuri na ciana, neighbor na neighbor na mũkĩra wa bara. Nĩ thiomi tu. Na ndiuga atĩ ngangĩaria mũndũ ũrĩa ũkũhikia no ta imagine mũndũ ũrĩa ũraria na thiomi wa kĩũndũ kĩu arabu agũthiomĩre ũrĩa ũkũhikia. Atĩ tũigue barothi athiomĩrwo na nĩ mũĩtĩkĩtie
thiomi cia gitauro na no me mutauri ri ni araigwo guo so aigutaura uri araigwa oguo mutauri ataura akiria araigwa that's it koguo mutauri nde na thina aigutaura uri araigwa so uri araria ri aikonda rikeire ri ekoria caru kwaja arakoni ya gwiciragiria ati ni ndamugithania na Wangari ukigwa Wangari gwetetwo maita macio mugwanja no menya mugwanja magwetwo uhoro cinu muhura muhuri na nweka ati so ni bũrũri rĩgũ thekiri no kana tari jokes andũ makĩra bunjo wa mũno ngĩkwĩra niĩ nĩ ndathiomirwo airĩtu 21 ai we rĩu ndaria niĩ 21 mekũrũ hĩndĩ ya 21 mekuo kwete tigo gũgathiũmwo nginya kona atarĩ ma tondũ rĩrĩ ũrĩa mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũgoka kwendana nauma haha agathiĩ handũ hana kuma ho agathiĩ handũ hana kuma ho agathiĩ nginya mũrĩmo na agathiĩ oyo ngokerwa atiri umo kwendana gathi hando na agathiruka riu atiriri na nima alafu ni ure kirigo manio akwa kindu kia ndukanirie ni kuhikania ndio kakori horoji wa gusino ndio huko aigwe kindu kia ndukanirie tando o munafia ndathire mundu wake thiomi iraria mundu tofauti na uria araria akaria mundu ucio uria gokathie miaka tengina na no gwe guthie ati handu haramisi riu karigu atiriri o ni athio guo nginyo ni athio riu no 21 I tell you nginya ngiuga riu ni ya mwathani reke ndithio mere baba na nditaurire menya ni uriku ndigokori uria gwacokera gugithie nĩ ciaria mũthenya ũngĩ so igongona rĩothe ũraruta kana nĩ tandũ wa biacara yaku to mũndũ no rute igongona tandũ wa biacara no ĩre mothe ndarũgamia igongona rĩ tandũ wa biacara yakwa hatirĩ na mehia rĩrute na ũndũ wa wĩtĩkio tũkarĩruta ta Ayubu na guoya atĩ nĩ gwĩtĩkĩra biacara ndĩkaiywo ĩni ona nĩ kũiywo that's a point ruta na wĩtĩkio na toro guo ruta akora utanta ndo kihiko gya kure ruta na wĩtĩkio no ndukaruta na guo ati ni kuruta kombe tara tondu riu waga kuruta na rutu kindu kabo kombe tara imagine urehe mbeca we so cio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ give in righteousness na hatuga tene urute na wĩtĩkio ri tuga nĩ ahimbire ni 11 mũharu wa 4 habiri na kaini ri othe nĩ marutire magongona no ria habiri gĩtĩkĩrwo ria kenire kĩrego tondũ ria habiri ri arutire na wĩtĩkio ndi mũndũ-inĩ ũcio by the way kegwĩra baruthi na hane habata mũno tondũ he andũ meiraga kuuga atirĩrĩ niĩ tondũ no nginya ndute ngiri kĩbaũ na ndingĩkinyia kĩbaũ so ngwĩka atĩa so kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo ũbatiĩ kũneana kwĩ Ngai ya tondũ tuona ũraruta na wĩtĩkio na tugĩre igongona-rĩ ũronania wendo kwĩ Ngai uronania wendo kwĩ Ngai so tuona ũndũ wa mbere ruta na wĩtĩkio ũndũ wa kerĩ rĩrute na ũthingu Maraki 3:3 rĩrute na ũthingu out of righteousness ti ũrute hatirĩ ũthingu ũronekana rĩrute na ũndũ wa ũthingu that's number 2 number 3 baruthi rĩ give willingly wiendeire igongona thio riraruta wirute wiendeire ti uraruta no raigua ta hena kiundu kina thiini karogathi hathara ukona ai ndathi hathara akone kika wiendere ndugaboco ndu thikiriria Akorintho wa mbere kenda mũharu 7 na 17 na Exodus 35 verse number 5 magongona mothe na indo ciothe Ngai waga andũ matware kĩgongona-inĩ rĩ meragwo marute mendeire so nĩ kĩrĩa watuona ngo nĩ ũkũruta ta igongona kĩrute no ndũgabocwo ati wĩragwo rĩu no nginya ũrute na bũrũri nĩ gatũtobauti cia atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩa gũprench no gakonde kwa understand ũguo tono njue kanitha-inĩ atĩrĩrĩ mũndũ akenda gũprench 500 that's totally different ĩyo nĩ case tofauti ndũkamix gũprench kĩndũ kanitha-inĩ na kĩndũ rauta tarĩ igongona aikũrũ gwe ĩno ngũruta mbeca yaku ndĩrenda gũciruta tonire no rute mbeca yaku tarĩ sacrifice ndĩrenda gũciruta tondũ wa my family tondũ wa my business tondũ wa my marriage ruta willingly willingly mark that ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ give it sacrificially rute rita igongona sacrificially
gutiri kindu keko ni kurutira Ngai na igongona ri reke ko no igongona ni kindu no nga kuruta kiruga kira kuhutia ta imagine barothi hangini ndathimite ma na madena milioni ta igiri no ndarutira Ngai 200 atiriu ni igongona ta ciana ciakwa 200 na wena ni urathimitwo akogenya kurathimite ri murutire kindu kiega ti mehia ruta kindu kiega tu barothi ndungijira akematwarie ma ndungijira haha piu barothi waka nyumba ya milioni 10 no amededicate na ngiri cha seriously okay nyumba no madenda ndira tukudedikira Ngai ndetando moke matinie karuri gine gathe meingire na ndaruta reta igongona tondu Ngai aranjikire mwathani ndonanie wendo ni igongona riri okaruta ngiri waingia bahasha wega kwa tigo uguo na ina mareto manene kana mabarothi piu ma okagura ngari ya milioni icio ithano nyumba ya milioni icio ithano after nyumba ya milioni ithano okadedicate na ngiri na matano nyumba ya milioni tuguaga mathabu so no wega riri ruta igongona riega aikongenya kurathimite ri murutire kindu kiega aikona tandu wa kihiko ri acio ni igana thaa ici tungimera ni twina andu ni turaunganisha tungihorerwo thimu cigana barothi turuga ati hane tukunganisha andu wone thimu ukurigo gutwara ku agini andu mahora kathe muhunje tandu wewe wa kiroho ri ndunginyonera mundu na hau nginya barothi kikirigo mundu mahana atia no tukor kanitha-ini murari na mundu haha mundu arabatara na kio ngiagoka ni arabatara kurigo maga gutugana hau nja niki boko kuriwe suko gono ge tristiri no wega tafadhali alafu to ndungirigithania mona na mbeca aiko taru ekeru kigenaga igore hana aruta igongona rero tini tandu wa Samueli mariko mugita arutire ndurume cigana ithatu na mutu FM ndurume ithatu ri tahora maita umuthi na ni tene kwenja tiri undi tene na thie ntandu wa mwana athie gutukuria gucokere mwathani ngatho to ne arahoete mwana na ni heo kiria athie nakio kuria ni ndurume ithatu we tandu no ahirwo mwana no weterire muno ri niki wathire gwika by the imagine ondo cio ge barothi utanamba ukiruta fati kumenya utanamba kuruta indo ciaku ri we ne wirutete kuhotha no wega kwiruta we mwenyewe na niki na indo tari uraruta so no wega kwiruta ndu mehakana ni ndari kou no igatire ni automana kwaja thuri ai kwaja bahasa no ri twara kanitha-ini bahasa yo iwe ni uriruta ni ndungiruta guthi kanitha-ini no mbeca ni thiaga tuone muhunjia cio wa nyumba atiteithie kiuga ni ndi muruti muno hindi mundu uruga ni muruti materia thi kanitha no ni muruti muhunjia cio wa nyumba ndiuka kanitha yo kai mbeca yaku ni autwagira grief queen so no wega please ono kiruta indo ciaku ri amba we mwenyewe irute gutungatira Ngai reke ukorwo we mwenyewe ri moko manani kiuga no wega na kanitha-ini reke moko matumu mako makutungatire Ngai hora nginya rohi ti mehie kuhora rohi no kwendu barothi manginya kanitha mamatinge hora rohi matinge hora yani ndungiruta ni tandu wa Ngai andu a Macedonia na ngiruga murero muturia maru utakiriga ni ukite nigetha roge ona akirigo no cio muraine nigetha muruge kwenye tigo ugitu nguo ya grade 27 we agerekania guturiria Ngai maru na mbeca na no ukuhete mbeca icio so no wega kwairuta na utendo ciaku ri wirute arafu rothi hingo cio ruta igongona kana mbeca ciaku no nginya umenye undu wa bata muno give it for the love you have for God na tandu we wendete Ngai ri no me tungire barothi ndungihota kwenda Ngai tabete kumenya wendo wa Ngai umenye uria Ngai akwendete na menya Ngai ni akwendete ri riu ni tandu wa kumenya wendo wake ri nawe ukahota kumwenda mandiko mugite ni watwendire mbere nikio tumwendete wamenya uguo ri na riu no murutire kinege giaku out of that love no ria wendete Ngai ti tandu wa ukenie muhunjia andike maruta nigetha makenie hunjia ni asa Solomon ni tondu wendete Ngai ri niki arutire ini Daudi augire atiriri ngutiri igongona nginya rikona thogora kuri andu mendete kuruta igongona ri cash ona ndegwikia bahasha nigetha andu mone makumba kau gakumba ni karitu
Ngai nduramumakia. Aja. It is out of love. So we give out of love. Tuneanaga sacrifice yothe out of love. Ono kegocaga it is out of God, out of love. Aikondera ruta igongona riri rute nĩ tondũ wendo ũrĩa wĩna Ngai. That's the thing. Like kĩrĩa gũbogera thĩinĩ wa Genesis 22. Erwo nĩ Ngai thiĩ ũgathathaie kĩrĩma-inĩ. Na no erwo thiĩ kamũthathaie atĩa? Kũruta Isaka igongona. So give in worship. As a way of worship. Kĩndũ kĩrĩa kĩragũtura ũgĩkĩneana nĩ Harothi. Kĩndũ kĩrĩa igua mahe kĩndũ ndaneana. He kĩndũ kĩehera. Sacrificially. Not only that, give in worship. Ũngĩra icon enda gũthathaia Ngai nĩ ciakwa rĩ, ũngĩmũthathaia na kĩ? Kĩndũ kĩrĩa wendete mũno. That's a point. That's a point. So no wega. Tondũ hĩndĩ Ngai enderia hena thitu ciakwa ciothe. Duty. Okay. Magingi madendete ma. Ona ma. Okono maneno wendete no ikwira. Ndana kiwa nginya ndomere tumahena nginya ite ciao. Ona ti muhunjia kuga o wenyewe Ngai akamera maheane. Yeah. Na marenda heanire. No maraheana hindi iyo. Na kigame no magegania ma. Ngai mathanire. Agiatha mundu ngi nake agure thitu o tiria madaheanire akigora tacio. Ona iria ndareheirwo ri ciari nje gukira iria ndaheanire. Ndoragia ngikota nginjira heana ringi. Kuri andu meragwo nginya na ngari. Ngai Ngai angĩkwarĩria ũgeheane no kagiye kapio ũkaga thayũ ũtani gĩcenjie kana kĩroto kana confirmation ya mũnabii atĩ mũgambo ũcio tu wa Ngai. Mũgambo ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Ngari ũthiaga magũrũ. Ngai ona ahunjia mũrathikĩrĩria mũreira Ngai wathane ona to mwato ahunjia ona nyuĩ mũrathikĩrĩria Ngai ena gwatha agwĩkĩra mũrigo ruta icio ciothe teithia ciana cia ndigwa ruta indo icio ciothe twara kĩgongona-inĩ. Yeah. Mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ gũkũ YouTube atĩ if you help the needy, is that count as offering? But let me tell you something, Farothi. No we Ngai no akwĩre no uge atĩrĩrĩ na no tu na ngore yaku niĩ nĩ ngoruta mbeca fulani haha rĩtĩ igongona ndeithie ciana cia ndigwa. It is a sacrifice. Yeah, it's a sacrifice. No Ngai no kuri tofauti ya sacrifice yo na nĩ honjokete to no ngoro rĩrĩ andũ tũgoka kuga rĩrĩ no ndute igongona na he ũndũ ndĩrarongoreria he ũndũ ndĩrarongoreria njuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩraruta nĩ tondũ wa ciana ciakwa ciana ciakwa kabisa ona toro ũguo nĩ tatuga atĩrĩrĩ tau no njũthie nyone mũraithi itũ rĩ kĩhiko gĩake Ngai nĩ agĩtheremetie mũno no gĩako kĩna icu njuge mwathani no nyende kũruta igongona nĩ tondũ wa kĩhiko gĩakwa. Hau nĩ wega ũthiĩ kĩgongona-inĩ nene kĩgongona-inĩ no Ngai no akũhe mũrigo wa gũteithia ciana cia ndigwa. Twana gĩtĩkania na mũtumia haha nĩ tũkũruta mbeca fulani tũteithie ciana cia ndigwa. Ĩyo nĩ kĩĩ cia gũteithia ciana cia ndigwa na no wega na tihagirie so no wega mũno but nĩ case tofauti mkuria mawĩko nĩ wonekana no harĩa kanitha-inĩ nĩ harĩ igongona rĩrĩ ndĩrarĩhoro magongona marĩa mataragwo kanitha-inĩ no ũteithie ciana cia ndigwa no ndĩrarĩhoro magongona ma kanitha. Kiuga atĩ ndikũruta taithi taithi tia children's home ateja cia gũteithia kũu nĩ arms nĩtakĩrĩ mũhunjia rĩu niĩ taithi yakwa ndutaga children's home. Hena tofauti ya offering hena tofauti ya taithi na alafu offering na arms nĩ tũthiĩ gũteithia andũ arĩa matarehota. Ndũngiuga atĩ tondũ ndĩrarutire rĩ ndikũhotha Sunday ndathiĩ kanitha kana ndikũruta taithi aca nĩ kũrĩ ngoro tofauti ya mehothi yothe so ndũgatukanie mehothi na nĩ kũrĩ nginya igongona nĩ ngũruta igongona tondũ wa biacara igongona ĩkũruta tondũ wa biacara rĩ rĩtware kĩgongona-inĩ gũteithia ciana cia ndigwa rĩ mateithie. Hau no anyita andũ aingĩ hau wamanyita kuma cu nĩ andũ aingĩ mũno manoreka kanitha-inĩ makuga ta taithi yakwa rĩ taithi yakwa ndũragĩra ciana cia ndigwa he atumia meho ndorana haha Kĩambu. Farothi nĩ tũrĩũka ha mũthenya ũmwe twarĩ atĩrĩrĩ taithi nĩ kĩ tondũ gwĩ taithi mĩthemba igana gwĩ taithi mĩthemba igana kwĩ ĩrĩa yarutagwo mwaka kwĩ ĩrĩa rĩu tũĩ na kwĩ ĩrĩa yarutagwo after mĩaka igana ĩtatũ na gwĩ taithi mĩthemba ĩtatũ na nĩ ũkamaka mũno hĩndĩ mũbaũ tũkari haha tuone andũ aingĩ andũ moe maraki ithatũ harĩa andũ mathomaga mũno 10 rĩ arĩa maragĩria hau tũkona nĩa tondũ arĩa maragĩria hau rĩ ona ti acirika
mari arawi ma assistant pastors tulioka hau kwaria horo ucio. So undu ucio ndo mucoke heana ri give expectedly. Niano kimenyaga atiriri Ibrania 11 hari 17 ni 18 Ibrania 11 hari 17 ni 18 heno kimenyaga atiriri ona ke Ngai ni arathimaga mundu uri heanaga is good is good no wega ukimenya Ngai no akohe makiria ni ndo akuheana ni ndo akuheana akihe guoko kuria kuheanaga ri akiri kuwekaga ati ona kama mundu ajira atiri mundu ni arekagia nigetha oe kamondo manayo ba kamondo makagie kandi mwini kandi comedy ni kandi otarekia ri ndungioya na ndungineo nyitite ona mundu kundenagia mairi mariko makinyite ni akundagio yes wakundio ngena yoga kundio no wega kumenya uguo ara farothi ri no wega kumenya atiriri ni ri fati kuruta igongona ni ri fati kuruta igongona ni ri otigo ciothe no toigo ciothe geciare kuruta igongona Bible na yanete egerekano cigana ona for example number 1 ri when God instructs you Ngai no akwire Ngai no akwire igongona na ni ha taru Genesis 22 ri kuma mwe nginya 3 ri Ibrahim akiri Ngai wamurire koguo Ngai no akwire uruta igongona etandu wa family yaku Ngai no akwire igongona tandu wa biashara yaku we no uiguitheke ati urore mathina ma megwitu ri yes ni turathimitwo na mbeca no ihiko itirugamaga mwathe ni kuruta igongona so Ngai no akwire uguo number 2 when you are directed up to do it hende wewe waigua thini waku ri na no kuruta ukaiguithika no iguithika ni ukuruta ruta ogiguithika no kuruta ruta so Ngai no akwire no iguithike arabu still ri no ne kuna maundu makuhinyiriirie na one asa mwathani akenduta igongona ruta tu igongona tandu wa maundu ma mahinyiriirie ri Kenya bari kigongona no wike guo na to nginya maundu makome mega nigetha ruta igongona mutumwa ndigure wa na Elijah ri Elijah muri atiriri ndugithio ndehere tumai te imagine tumai na hindi uguo araguya meke 3 na mai we auma haria ri ni tando karowe ni kahwa na re mutumia wa ndiga mai te imagine gwite mutumia wa ndiga mai kamugate so no ne kwiri maundu mago ikarire maikarire maundu makusi mwana ni ngobari igongona tandu maundu maya so no wega muno menye hindi ona urute so ni twacuthia niri twacuthia njira ithatu Ngai no akwire uguo no iguithika no ne maundu maya he maundu manjikarire muno siri mane ko mabari igongona to ni ndana gicirio Ngai asa to ndenda kihiko giakwa ni ngobari indo cia kwata igongona ngaruta ntando kihiko farothi ndigire ngikuira ndu agotumia tarikeria urithene ndu agihiko ona kende ya farothi go ne hodera gukomaki ni na mutumia wakwa ni muira hingo ciothe ena birthday yake nĩma ndĩ birthday yakwa nyambagia kĩgongona birthday ya mwana hakuhĩ gũkinya no nginya nyambagia kĩgongona na hingo ciothe ya anniversary ya ũhiki witũ no nginya nyambagia kĩgongona rumba cio marĩa njũĩ no nginya rĩu tiga gũkũ ngĩnjetere mwathani anjarĩrie kana njiguithĩke kana nyone haha nĩngũbatara macio no nginya tondũ nĩ ũru mũno gũcelebrate mwana birthday yake na ndĩnginya ndĩramũrutĩra kanyamũ mbere-inĩ ya Ngai imagine na nĩ mwaka ũngĩ waheo na we nginya ũcelebrate ũthiĩ Facebook tũrĩ wandĩke birthday manenos imagine ũthiĩ kũnyua na ndũnatũra nginya kĩndũ mbere ya Ngai tũra kĩgongona gĩke Ngai kĩndũ nĩ wega mũno na tũtanaruga hau rĩ ũndũ ũria atĩrĩrĩ ego ku YouTube leto nyumba njega. If you give a sacrifice, is it necessary that the pastor or man of God to be present to pray for this sacrifice? But it is I koro frank takatuge gerekano juga tele farothi woka hane we haha ni ndo kwaria leta do family kwanyu ri ni wiguithe kana kuruta igongona ta do family kwa family kwanyu no wega you see grace ri we are not graced the same grace to na no we hau no urakorithia na no wakorathimithia no wega kwaria kigo gya kirathimo leta fast food mandiko mugite tiriri cia tarogero muthinjiri Ngai akaria kirathimo specifically karia kirathimo koguo no wega ri ukirongoria undu urire reke kwaria kirathimo igurikire weka atia ingikire wana yana korwo wikuruta kurehutari wikuruta US mabũrũri ma manager na ringi urikira miaka 5 na ni ukwenda gwika the same gwika farothi beko na njari tau muthi ngigina mutono he mundu urangenirie muno arahurire thimu kuzi akoretwo githikire mahunjio maitu arauga ni muhunjia ni undathimete muno no ria gwika ri ni ndira kwambararia kigongona ni tandu wa family yakwa na njira wega muno ni ndigwithika kigongona kiu ningutuma by the aratira njira atiri ni ndatuma reke kirute wira wa Ngai aratuma
arahura thimu turahoya nake ungigituma nginya kore wenda gutuma akaunti-ini ya kanitha utume na muhunjia ri muhoe ona wiko murimu to nginya ukorwo ha barothi ati muhoe na mundu mahoro maiguo nginya ndoka tucuthuria atiriri andu aria manaruta magongona ri ni atia manekirwo aria manaruta magongona ni manekirwo atia twaingerekano thiga kwa tuligitie githomo wega tondu ni wega mundu uraruta magongona ri amenya Chronicles chapter number 1 verse 6 and 7 andika hau. Second Chronicles chapter 7 verse 4 and 5 and verse 12 verse 12 Solomon arutire igongona ni tondu urendete Ngai niguo tuonire na mandiko mugite utuko ucio ri Ngai akionania kuri we God manifested Ngai uyu aruta kigongona muthenya ri aruta indo iria thĩnja indo nyingĩ makiri na makiri agĩthĩnja mandiko mugite utuko ucio Ngai akĩmuumĩrĩra akĩmũria Solomon ukwenda ngũhe kĩ yani Ngai ahutirio nĩ igongona rĩake akiona aca no ndĩona thirie ndĩmũrie nĩkĩ ekwenda na kendetirie ũtonga kana thũ ihoto augire niĩ ngwenda ũgĩ tu Ngai akĩmwĩra tondũ ndũnahoya kĩndũ kĩngĩ wahoya ũgĩ nginya nĩguo gũkĩrĩria na ũtonga na akĩmwĩrĩra indo nyingĩ ciakĩrĩ hau after aruta gogona Ngai akionania God manifest through either giving through either sacrifice or altar or through praises ni manifestaga nionanagia kuri andu magite Ngai ni undu wa kumia kwa mone kurekereria farau taraka gutaki hagero kemakagia hindi ya Jesu athire kwa Lazaro ri hane hamakagia athire kwa Lazaro ri aigra gĩti-inĩ rĩ Mĩrĩ Maritha nĩwe wamũtũngire ũrĩa rĩu nĩmũthike Lazaro nĩmũthike ena ndukũ inya Maritha akĩmũtũnga na menya ũrĩa Jesu amũririe Mĩrĩ ha rĩu kiũria rĩu na nĩ kĩmwe Martha rĩ nĩoka na nĩ sisters sister yaku barothi rĩ ingĩũka kwanyu rĩ andũnge harĩa rĩ ngĩthi ndibatiĩ ndĩbuate tondũ nĩ akĩndũnga no handũ nyingĩ ndĩroria atĩrĩrĩ sister ũcio ũngĩ wanyu ha kiuria niki gĩatũmire Jesu orie Mĩrĩ ha na menya niki Mĩrĩ akĩrutĩte maguta make akaka Jesu magũrũ so Jesu ũyũ warutĩire igongona rĩ weha warutĩire igongona eha Martha no wega no akakũnyamũkĩra no nyende rĩrĩ ũyũ warutĩire igongona no nyende nyamũkĩre eha yani Ngai ũragĩrĩrie ha Jesu ũragĩrĩrie ha imagine tondũ arutĩire igongona tareke ngũthe kĩbarothi toro ũguo mũndũ ta Ibrahimu rĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 18 rĩ hĩndĩ ĩrĩa gwake gwacerirwo nĩ araika atatũ ũmwe arĩ Ngai rĩ andũ atatũ kĩndiga kũmeta araika ndĩmete marĩkũ mũgĩte wega mũno marĩa amarugĩire nyũngũ rita ciarĩ nyingĩ we rita cia andũ atatũ marĩa rĩ anamĩa Ngai ũririe atĩa ũririe Ibrahimu atĩa Sara eha after arutire kuri Ngai orio Sara eha hau niho Sara erirwo kahinda gaka mwaka ta ũyũ ũngĩ ũthata no wathira nĩ kũrĩ ciama iringĩkaga kũrĩ andũ arĩa menya kũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrĩ ũthata ũthiraga wa maũndũ maingĩ toa barothi au nĩ wega tondũ ũrahota kuga atĩ no kĩrĩa nĩ ũthata wa maũndũ maingĩ hena ngerekano ĩngĩ mũtumia ũrĩa Mũsunemu rĩ mahinda marĩa Elisha hĩtũkagĩra hau rĩ barabara akĩmenya nĩ mũndũ wa Ngai rĩ akĩmwĩra ingĩra karĩa mũgate acoke na toro ũguo nĩ ekũmwakĩra kanyũmba akomage mwĩrĩ gĩtanda gĩtĩ mũtwe wa matawa na metha akĩmũigĩra hau hĩndĩ ĩmwe Elisha akĩũrĩte mũndũ tondu nĩtũkĩrĩ mũndũ mwega rĩ nĩ atĩ angĩkĩrwo etirwo mũrango-inĩ akĩrathĩrwo nĩ ũkũgĩa mwana so nĩ rĩerathĩrwo nĩ ũkũgĩa mwana hĩndĩ arutire nginya indo ciake agĩakĩra nginya ndungata ya Ngai nyũmba nake mwana ũrĩa abataraga akĩmwamũkĩra hau tũkwarĩtie kanitha wa Makedonia rĩ Afilipi nya ũguo nĩ ũrĩa wasupportire Paul na indo ciao Ngai akiuga nake nĩ egũsupply mabata mao mothe rĩ nĩ ekũmasupply nĩ bata mũno rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu arutire indo ciake thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 22 athiĩ kũrĩa na mwana wake taita igongona Ngai akĩona no mwĩhokete no menya ũrĩa amwĩrire amwĩrire nĩ tondũ wa ũguo kĩambĩrĩria 22 mweri wa 15 nginya 16 amwĩrire rũciaro rwaku kuma hau rĩ nĩ rũrathime rũciaro rwake rũkĩrathimwo no ũrathimithie rũciaro rwaku hĩndĩ warutĩra Ngai igongona
So those are only nyingi muno benefit no ni cigana ona. Mundu wetagwo Grace Favor ndiko Facebook arauga my life opened after I started sacrificing. That's the thing. Our family was bound and testify sacrifices works. That's the thing. That's the thing. Ndũnjũrie haha niĩ barothi ndũnjũrie ũtanoria niĩ ndũnjũrie family tondu kwena issues nyingĩ ciathiaga na mbere rĩ niĩ mwenyewe rĩ na gĩsacrifice nĩ tandũ gwitũ gwitũ arĩa moĩ gwitũ makĩũĩ ti irumi ciarĩ kũu ciarĩ kuo kũndũ kũu ti magongona moru marĩ kũndũ kũu andũ arĩa moĩ gwitũ gwatwaraga gũkuagwo maũndũ marĩ maingĩ mũno thakame citagwo kũndũ kũu. I told God nĩ wega nĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa wekire but Father nĩ ndĩrenda kĩndũ kĩna ruo ta Daudi ũrĩa augire Daudi augire ngwenda kũruta igongona rĩna ruo nĩ tondũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa andũ makuaga. I did that and I saw it ti tondũ nderirwo willingly ngĩrutĩra Ngai ũngĩrutĩra Ngai willingly it works. I tell you it works wonders. Maũndũ mangĩ no stop na mathire power of a sacrifice. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Good. Yes. Facebook namba ya Reverend Kefas nĩ ndĩmĩpinĩte harĩa thĩ. Wona ũhote kũmena hau thĩ ndĩmĩpinĩte. 0726 511782 0726 511782. Aiko na kiri kiu giothe ndũnjũrie tucokie na andũ arabatara mahoya tuhoe tutikĩrie Ngai nĩ areka na nĩ arahotana. Andũ arĩa mekũrĩa nja wa bũrũri ũkũmera atĩa tondũ nĩ nĩ makoretwo hihi magĩkwarĩria na njĩra nene mũndũ hihi ũtarĩ ũrahota gũkũnyita. By the way na mwande mene nĩ ndĩraria na andũ harĩ muga tũmũhunjie ndũ ya thimũ tata weguo but then nĩnjoya namba no sometimes ũkorwo ũmabangĩte na raini na nĩ mũĩ andũ mũmwe akĩhũra nĩ mũkĩũĩ mũtitikĩre mũndũ aragia ndagĩka ũkorwo mũndũ nagia by the way nĩ aragia no can understand. I tell you by the way no can understand so ũkoragwo koguo ona ũkĩendaga kwaria na andũ aingĩ nĩ tondũ acire mũraria nao nĩ ũkorwo nĩ ũramahe time njega na ukakoria na ndingi. Kuna pastor aliniambia nitoe sacrifice ya 50k venye nilikataa kutoa alinilaani ati nitakufa. Sawa. Nuko kirega tumaturute na maundu maya ni itumita icio. Ndufati na unisikize ndufati gũbocwo kire ufati kuruta. Ndufati gũbocwo kire ufati kuruta. Wewe ungigwithie kurutirwo ri there is no problem kabisa. Ungina maundu ma ndiragerera ni kuruta ikona ri ni wega muno tondu nire wakaga no ndukero rute kindu fulani na hindi ndungithwa hari utegwikinyira arafu ni urumuhunje kuruma mundu atondu anaruta message wa mwira atakire uramurigira kiama kama mimi nitoe sacrifice nisikuve abo yenye iko hii dunia nega yugeme eso ndio nomenya ni wasi urekira ni wasi ni kwandario guoya gutirike baire ukindo meragirio guoya ukikiro guoya ginya wete we waga kuruta ici ni ugukua. Don't give out of fear. Ndukana rute mbeca ciothe ona igongona ririko ntando wekiro guoya ati nginya wetigagirio guti ndikagwe na ni guti igongona ndikagwe na ngari come on na ni ngorona ni atiriri nduretikia Ngai nya kugitirite ni mundu uretwo rude mwena wa thitima gucitura huthira iria cietagwo ta microwave generated cia ku generatira so nĩ ndũguo wifi nĩ gĩtuĩkire atĩ gũtikĩrĩ thĩinĩ wa thitima ũguo mũtituire randi next time tũgakorwo twĩ stable hanini mũthiĩ tũgathiĩ offline hanini but Ngai nĩ egũtũteithia next time tũgakorwo twĩ more stable especially kũrĩa Facebook na ona we kũrĩa YouTube nĩ tũraikara rĩngĩ ũkona internet ĩratũtanga no ũcio ti ũndũ ũngĩgiria tũthiĩ na mbere ngoma no rĩu ndegũkĩgiria na ndekũrũgamia maũndũ maitũ nĩguo. Sacrifice is it the same with tithe? No. Tunadai kashiga na ciaciuria. Sacrifice ndio mwana taithi. Ndio mwana taithi. Okay. Yes. Good. Oguo na nitwatari sacrifice. Nitwatari nginya taithi. Yes. Na tuone mithemba itatu. Ni mithemba itatu taithi. Okay. Okay, kolia tiri Reverend. No anyitwa leo. You don't answer my calls. I even message you for messenger and you have not gotten back to me. Usiwe ngarikira gufara uthiri murethi ikomene mweri
anyandikire na komini cia nemo cia hoi kumira mucia hoini wanyandikira ri as ohorere ni namba ya thimu 0726 511 782 nawe muthi etagwo arita nyumba njega umuthi ni gwethikia ni njega ego mundu ira kuya no urita kaigi no yes ngetha tukorwo tukirikireria turia muhunjia endaga tiamana niko nje ya nchi niko Saudi nimejaribu kuongea naye through messages audio call na ndimoja ukageria ba kende mutatara hanini ndaithereria yes ndina ndu akwa personal ndimerage wahura hota kwa kuyo kuonda tu ndiramenya schedule yaku ri hana ni hunjagia hoine Facebook kuona nginya wi haririria gatakati ka maundu mange maingi na no urahoya mabata macio mwatuma message ri ni thia kuhoera mabata macio so no urabatara time but I tell you ugikorwo kunjaria wega muno tafadhali kuma mathaa ma 8 ri nduhure no nyandikire mwani kawajiku na nyumba njega thai kumne mwe yes ikati mahure kana matuma message ni mahure thi bas muhure thai kumne mwe uguo urio kuhura mbere uyo ngeigwa busy amenya ni uyo amenya ni uyo uraria mara siaga kuhura ri moji wow goshira na no gakuyaria ha baadhi ni gakuyaria mama mundu cino kone na muingi na ni arabatara ucuvo immediate yes na ni tukuhoka ona gukiri uguo muje na guthina bena kumuhoya yeah gathina na tano yari maundu macio makorwo magithii mathirirekeire so nito cokia ngatho muno ihinda riri nawe watwirorera thengia challenges cia internet nitwakena ndi ihinda renyu nawe ukiririria hau wewe Facebook na gucihi nikie kimagweta igana by the way Kawajiko Ariana Terisrin VG blessed thank you mudugitwo Lil Timo thank you Yobanjaga thank you mudugitwo Kalin Maina Wanjage Nyambura mudugitwo Jane Mugweru Masi Wanja thank you acio ne kule YouTube Winnie thank you Wajikonganga thank you Magigi thank you Moses Muriuki thank you Miriam Kenywa thank you Luce Wajiko thank you Michael Kamau asanteni sana general ya malikuri ya mwena wa YouTube reke turore guku Facebook andu areme ku thank you muno mamake Edwin thank you muno Gerard Kiptete thank you muno mundu gwitwo Jory Dudu mundu gwitwo Grace Favored Stephania Celine mundu gwitwo na natobabia kuandika register leo Karen Rios thank you Virginia Jenga thank you Maureen Jambi mundu gwitwo Kenya baba tena gukurugogo ngetha ndigatigere megukite gatende ni Lydia Bobe thank you Patricia Bogo thank you mundu gwitwo Catherine Mwogi thank you Jane Gure thank you Teresa Jambi mundu gwitwo Lydia thank you Hannah Gigi thank you na Esther Mbage thank you hamwe na kina Patricia Mbogo thank you Hannah Gigi thank you muno makiria na regio the marikuko mbarikiwe sana toke na muno na Reverend Kevas please write a book about altars, especially evil altars and warfare prayers to break them. Many people don't know about altars. Bas wow ndaigwa mamake Edwin farodhi wewe uregete kulipura request yako ama ndiramenya mamake Edwin we muini na ndironire aisha ikuhe ni kuigwa rwimbo even me you haven't responded about the book I want Grace Favored bas muda nikinya kuroithia tu hato irende ithu tutio na thank you muno Sonny Helen Grace Favored ukate ifuku arenda by the ndio mekona ifuku nenyereketa makutu maigana ona Mystery of Anigo na the oracles of God lechabwete Genesis to Genesis chapter number 10 na nikona ndugimanya ndekeire alafu kinya ndo murimo mafuko macio ageni mekoma mukana na PDF wait wow yes okay good haya time difference kama mimi 5 pm nitakuwa job please how about night time Kenyan time at 10 pm umuthi atia ushirika kwa na kiroko muthi ndia live for asa by the way ndiko na live for ini muthi nikire kwa kumbera wira niajeririe uratha icio jariria njega ona uri kuhota tene uri kuhota tha icio tha inya umuthi kwa jariria oni bahati njega muno umuthi ndiko live Facebook ni tandu wa rucio tuna farodhi rucio ni ruko at least ni hurukaga
Alright, Monica Jikoroga, hata ukiwa hata Saudi hutaweza kupiga simu. I don't know. Mundu gwetu Monica Wanjikuri dike kana kithie WhatsApp. Baada ni nyandikire twaranire nake. Uthira WhatsApp, twarie. Uthira WhatsApp tugucokio. Bata ni ugene Monica Wanjikuri wo kugite. Good. So tuleki hau. Yes. Tuhe namba ya thimu 0726 511 792. Okay. Yeah. All right, thank you so much. Na Mama Kedu, you know, about the books. Can we get them in PDF in Saudi? It's possible, you know. Yeah. PDF. All right, that's good. Good. God bless you. Thank you. Roshi ni tu ini Saturday special edition. Ndio mwingine anaje tu yana very famous. Na kuma 6. Yes. Ya 10. Tukirio hau. Imagine. Omothe they gira 5 ginya 9 as usual. Mothe ni mugithi. So stay tuned. Kigocori ego kimenyita na radio app. You Play Store, download radio app. Uingie Facebook na uingie website www.kigocfm.co.ke. Bas, thank you so much.